Yes, geithika muno mwirero witu okuria guothe uratwirorera uri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno we wanyitana hamwe na ithuĩ mũnyĩro mwega wa umuthi na uria twagomana haha ni undu wa baratha ya uteti tukorwo tukimenya uria bururi uregariura uria maundu marathie na mbere tumenye kana Gachagua ni urakihura kana ni thirikari iramuhura na tumenye maundu mangi maingi matiganite tondu andu makoretwo magikiruta maoni ma ngũrani na ngwire ni karibu muno na ari othe matiroragira ma fans maitu mothe kuma guku Kenya na nja bururi wa Kenya nimwire muigue mwendetwo na ithu ni tumwendete muno baguo muikare mwi hau mwirorere baratha ya uteti na ndigioka ndeike tugoka na mheshimiwa kijana msafi na DPP na ni njeta Karanja wa Gatũga kuma kura gwa Chuma Moto TV guikeria DPP mwaro akimugeithie na niwe gukwa agitunyitira ugeni mheshimiwa kijana msafi. Yes, geithika ni ino ni baratha ya uteti ni njeta DPP kuma kwa Kiku Star TV na ndake munyita ugeni tugire show no hatire handu irathie na twakiugire show ino ni yakwaria manikio muthenya wa umuthi tukiri haha uguo tukimenya no urahurire tukimenya Gachagua arakihurire niki na angikoti urakihurire ni amarakimuhurire tondu mwana wa thirikari uruga ni Gachagua urehurire na Gachagua auga ni thirikari irakimuhurire na tondu twina mheshimiwa kijana msafi na agikoragwo kuria kambe-ini ya DCP ni agikorwo agitunengera maundu macio mothe no mbere nene nguririkani hau urerorera subscribe hau na agikorwo wina kiuria uria hau moja kwa moja mheshimiwa abogeithia andu aya na ukimere ukikoretwo kihana atia. Ndi na uru ngoretwo ndikua kuma last week niguo turigaine niguo Ngai ni akoretwo mwega wiki ni akorwo irio njega tondu tukiri o muoyo na no turahuhia thengia maundu kome maingire no twakimitobora uguo ndikigeithie muroreri kuria guothe aturorera ari aria metoragera me u Kenya aria maturoragera me kuria diaspora muno tumageithie me kuria guothe mari mamukire ngeithi ciakwa ndimera ndie na uru Ngai no akimenyereire ire mana miambato na mikurukiriro icio ni party ya muturire icio ni party ya siasa ni party ya maundu maria twikaga na koguo iguru ria mothe tukaiga mwathani akirio giteini na ndikenda acenjia ritwa ni undu wa mundu wa twirorera umuthi kwi muthenya wa mbere tugiaga followers every day. Yes, ni tondu wa mundu wa twirorera muthenya wa mbere njitagwo Isaac Mugai kana kijana msafi na ngoragwo ndi chairman wa Ugema na ngoragwo na YouTube channel etagwo Honorable Kijana Msafi ni twaranagiria na andu kuria tugakimahe uhoro wa uteti na riu ino niyo show ira etagwo ya baratha na ndigicokeria itungati ici ngatho no korwo matingĩkĩenda gwĩtwo itungati tondu itungati nĩ rĩtwa labeled ya andũ arĩa tumaga rigatho wa Gachagua thutha nao nĩ makiugaga nĩ andũ a media o matirĩ mwena magĩkoragwo nĩ makiugaga ũguo niguo but ndikimacokerie ngatho nĩ tondu no nĩ masacrificeaga mahinda mao tukagĩa na kanya ga gũthathaũrĩra andũ aitũ ũrĩa kũrĩ na actually by the way ndĩmũcokerie ngatho tondu show ĩno noyo ĩrĩa show yaragia maũndũ marĩa legit twĩre erorire aitũ ũngĩgathiĩ kwĩna YouTube channel ta milioni 1 no ungiganda ku verify kaundu karathi na mbere kana ni kama kana ni kama heni ukaga thiini wa show ya baratha thiini wa channel tukoragwo nacio cie panel ini itu sure ku ni ugukorwo horo wa ma ithu tutikiraga ndeto cumbi tutirutaga ithu twaragia plain truth tondu uguo niguo twaraneire na show ino twamiambiria muthingini wa kwira a Kenya horo wa ma na uguo ndikimucokerie ngatho tondu na nyona mutigikiraga ndeto cumbi uria twauga ni mukinyagiria Wanjiku uhoro utari muongerera kindu na kaire tuthiete na mbere ni wega tutherie he kaundu andu makoo magiconfuseka mageciria ithuĩ tukorwo turi a DCP ithuĩ tutikoragwo turi a DCP na ithuĩ gutire mwena tukaragwo ithuĩ kindu twikaga ta riu show ino twinayo ni one of the shows ni imwe wa show iria nyingi tukoragwo nacio thiini wa channel ici na maybe tondu ni undu wa andu gukienda show ino ni gikorwo igithie muno koguo riu andu magaconfuseka makauga ati maybe media ici ni cia DCP no nyende gutheria ithuĩ gutire indo tutekiraga cia thirikari ciako bata ni tukinyiria andu information no njuge show ino ni imwe wa show nyingi iria tugikaga kabisa hau ni hega uguo hau ni hega gutheria tondu uguo niguo gukiri na tugiingira maundu-ini ma siasa mheshimiwa kijana msafi over the weekend ni turakionire mutongoria wanyu arakiri kuria Nyeri na ni gutanakinya sad ni akoretwo agika rari kou ciganona na tukiona bisa andu meyumiritie muno tutikaga ni bisa cia makara ni photoshop kana niki no andu mari ingi no ni kuonekire handu kundu kwari na andu ingi muno makimariria na muthenya wa sad naguo magithi kuria kanitha
na nĩ gũkĩrĩ na maũndũ maragĩthiĩ na mbere, mara nĩo mehũrire, mara nĩ thirikari, mara nĩ Beti, mara nĩ Wamũmbi, mara Ngano, anga bunge atatũ, anga kĩ, anga untouchable. Hihi no nyende ũkorwo ũgĩthereria mwĩroreri haha maũndũ macio mothe marĩa marahapenire over the weekend megiĩ mũtongoria wanyu Rigathĩ wa Gachagua, nĩ atĩa kũrathire? No twĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ mũtahũrirwo rari-inĩ iria mwakĩrĩ nacio, na hau nĩho wakĩrĩ handũ hega ha kũhũrĩrwo, atĩ kũretereirwo rĩrĩa mwĩ kanitha noguo mũragĩkorwo mũkĩhũrwo kana mũkĩhũra? Kotoĩ Ngai DPP atoiga nĩ hahega ha kũhũrĩrwo rari-inĩ nĩ hega. Okay, in this sense handũ harĩa mũngĩahũrirwo wega rĩ, kana handũ harĩa harĩ na chance nĩ kĩwanja space kĩwanja-inĩ, gũtirĩ handũ hega ha kũhũrĩrwo. Hatirĩ handũ hega koreni nĩ ũndũ wa mĩario. In fact gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũhũrwo actually. I withdraw my statement. Hatirĩ handũ hega ha kũhũrĩrwo, gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhũrwo, kana nĩ nyũmba, kana nĩ kanitha, kana nĩ gwaku rĩ, kana nĩ wĩra-inĩ. Gũtirĩ handũ hega ha kũhũrĩrwo tondũ bũrũri ũyũ wĩna wĩyathi na nĩ tũkĩrĩ na watho, na andũ othe mabatiĩ gũikara maigĩte watho. Andũ mabatiĩ gũikara mena thayũ kũrĩa marĩ, andũ matibatiĩ gũikara ta nyamũ. Mũndũ wĩ wĩra-inĩ akona rĩrĩa rĩega rĩa kũruta biacara gake, hatarĩ mũndũ ũramũharass kana kũmũria anything. Mũndũ ũthire kanitha, agathiĩ kanitha, agacũkũrĩrwo nĩ mũtungatĩri, magathomerwo mathoma, makahoera bũrũri na makainũka, makahotha mĩhothi yao, gũtarĩ mũndũ ũramoria kĩũria, tondũ thayũ wa bũrũri ũyũ nĩ wĩitĩirwo thakame, na waitĩirwo thakame nĩ maithe maitũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũthũngũ atũnyitĩte bũrũri mĩgwate na tũkahana ta tũtuĩkĩte ngombo bũrũri witũ, maithe maitũ makiuga gũtingĩthiĩ ũguo, makĩhotha magĩita thakame, nĩguo DPP ũkahota kuma haha ũgathiĩ gwaku kũrĩa wĩikaraga, ukaima hau ugathiĩ wĩra-inĩ, ukaima hau ukoya ngari yaku ugathiĩ Nyĩrĩ ũgeka shooting, ũkainũka, gũtirĩ mũndũ ũkũria kĩũria. Thayũ ũcio nĩ ũrĩheirwo thogora nĩ maithe maitũ, nĩkĩo ndakiuga gũtirĩ mũndũ ũbatiĩ kũhũrwo na gũtirĩ handũ hega ha kũhũrĩrwo. Na nĩ tũkoretwo tũkiumagaria kĩama, actually tweka show ya mbere ya mwaka ũyũ, nĩ ndamwĩrire agenda itũ ta andũ a kĩama kĩa DCP 2026 nĩ kumagaria kĩama na kũ make sure kĩama gitũ nĩkĩo gĩatuĩka the most popular political party. That is the agenda 2026, ndamwĩrĩte ũguo, and we are still on that course. Nĩ ũkuona nĩ tũrathire kũrĩa Kĩrĩnyaga, na tũrathire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, na twathiĩ kũu nĩ twakorirwo na rally njega mũno actually. Rally yarĩ thaka mũno mũthenya wa Saturday, na andũ nĩ meyumĩrĩtie aingĩ gũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa makĩrĩ kuo, na mũno gũthikĩrĩria mũtongoria wa kĩama gitũ ũrĩa nĩwe His Excellency Rigathĩ wa Gachagua. And the show was, and the rally was very successful. The public participation was very good. The turnout was very much encouraging. Gwĩciria nĩ muonire mbica, andũ nĩ meyumĩrĩtie, na ithuĩ tũtiĩkaga mobilization, ithuĩ tũhũthagĩra, tũthiaga naturally kũrĩa andũ marĩ, na twathiĩ andũ makeyumĩria, tũtiĩkaga mobilization tondũ na mbia cia gwĩka mobilization tũtikĩrĩ. Rigathĩ wa Gachagua nĩ agĩbutirwo wĩra, ndakĩrĩ na mũcara ta William Ruto, na rĩu na mbia cia gũkĩhe andũ nĩ cigĩciagaga. No twende gũkĩhe andũ kĩndũ, no na tũkĩendaga nĩ kĩagaga tondũ mũndũ witũ nĩ makara nĩ ũkarĩ mũrĩinĩ, ti ũkarĩ ũmenye Rigathĩ nĩ abutirwo wĩra, no arĩ na mbeca nginya akĩingĩra, na niĩ kijana mũcabi ũndorete ũguo rĩ, niĩ no nyone ngiri ya gũkĩhe andũ kweri. No Gachagua no ndĩkĩna twana tũndengeretie takĩ twabatara kũrĩa na gũthoma, mbeca iria na niĩ ndikĩrĩ mũcara, ndiĩ mũndũ nyandĩkĩte, wewe mwendwo ndiĩ mũndũ nyandĩkĩte. Maratiga mũtirĩ mbeca cia kwĩyandĩka na aspirants nĩ metagio mbeca, na Gachagua athiĩ Manjuno akĩnengerirwo mbeca, kaĩ mbeca icio cithiaga kũ? Wambe no wega tuge atĩrĩrĩ, ndamwĩrire ciama ciagaga gũkũra, ciaga resources, na ciaga resources mũtingĩhota gũthiĩ gũciendia, and therefore rĩngĩ kĩndũ kĩrĩa kĩnini kĩroneka thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa DCP nĩkĩo kĩratũma wone kwĩna activities. Wathiĩ kũrĩa headquarter ũkona kwĩna activities irathiĩ na mbere, wathiĩ rĩngĩ ground-inĩ ũgakora gwĩ kũndũ tuma rallies. So the small available resources iria ironeka rĩ, from genuine supporters rĩ, nĩcio kĩrahũthĩka kũ make sure the party is vibrant na activity nĩ irathiĩ na mbere. So the bottom line was ithuĩ tũtikoragwo na mbia cia kũrĩha andũ, tondũ na tũngĩenda kũrĩha andũ tũgũkĩmarĩha na gũtikĩrĩ na mbia. Gachagua iko na mbia, nĩ akoragwo mũtirĩ na mbeca nĩkĩ, na tarĩu Gachagua angĩenda tuge nĩenda kũrũgama president, o president nĩ oragio net worth yake. Gachagua akĩeherio gĩtĩ-inĩ arĩ na net worth ya almost 7 billion, arĩ na 6 point kĩndũ billion, nĩguo
Ndari mbeca atia. Aya, whatever how much worth he is, whatever the billions and all that, umenye your worth ni ngari we nayo na githaka we nakio kia eka 300 kana eka 100 gitari magwo ni mundu ni micege na nyenje ku na nyoka Mbeca we nacio bengi ni ng'ombe iria we nacio mburi iria we nacio apartment ingeria mbeca riu no ukore mbeca iria we nacio ringi solid cash ringi ni kindu ta milioni 500 na we worth billion 7 kana we worth billion 4. So actually so bottom line no turakigeria ukimeria kiama with the limited resources that are available tugakimake kiama giko ki vibrant na nikio Rigathi yakore twakirutira muno actually go make sure we ndarakua ngoro ona hurwo no araimagara ona okorwo ari ngene makomire the other principles ni makomire we no araimagara guthii ukiaria na Kenya niguo andu itu matigagikwe ngoro and ni turakionire riu kuria uthani kwagaruruka na kaundu kau gatirari kaundu kega actually tondu ni twakonire kuria Gatundu na nie ndari Gatundu ndirari kuria uthani wega theria haha tondu kuri andu makihurire thimu muno makenda kumenya kana ndikiri sawa nie ndirari uthaya ni mwe ndari Gicagi Friday then weekend ni mwe he andu twari na inywe oguo ndina korwo ngihota guthie kuria uthaya but ni ndari kuria Gatundu 2 weeks ago na kiundu kiu kiracokerirwo kuria uthaya ri no kio kiari Gatundu na ndawitnessire na situation yo ndiari njaga biu na nitokihana tukimiaria tondu thigari icio ni ciahurire andu muno na nginya guikia tia gas kanitha-ini na kuria Gatundu kwi ciana ciaringikaga ni tondu wa kwaga riera na athuri amwe ni makina thina tondu kanitha ukoragwo na andu aria akuru aingi moco kanitha cia icagi-ini ikoragwo na andu akuru muno andu aria mena health issues na amwe na matire macamania na ndogo eto ya maitho na riria mahurwo tia gas icio ri andu acio ringi amwe ni mekwa nginya riera ni turonire undu utari mwega muno kuria uthaya na ni nginya hena mbica irathiurukaga uria ciana irahurirwo ciana igecokaniriria handu stairs-ini ciana nini muno na ciana imwe warora ri ni rika ria twana turia twakwa. Those are very small kids. Ciana itoe thirikari, ciana itoe William, ciana itoe Gacagua, ciana itoe K, itoe kumana utonya, ciana nini itoe horo wa thirikari. Na horo wa gukorwo makihura tia gas kanitha-ini na guthie kuhura andu kanitha-ini ri. Kau ni kaundu matuite matua. Na ni undu wiho. Na ni undu maikarite thi no undu ucio gabangwo wega na William Ruto ni atuite matua kura Rigathi kuria gothe uko agithi kanitha-ini na undu ucio ni ndawonirie o gatene na ni nderire Rigathi tondu umenye William Ruto ndakoretwo akiamukirwo wega muno makanitha-ini na ni ukuona kuria koretwo agithie guthoma arikia guthoma gutigagwo kwina mbara na ni monete uguo taru nginya kuria athomire kuria Gatundu North hindi ere guthoma kuria Jesus Wina William Ruto guthie makanitha-ini ri ndakoretwo akiamukirwo wega uria mukagirwo tene na undu ucio gacungiriria William gukorwo akiremwo ni guthie makanitha-ini muno to uria athiaga tene riu ni araigua woiru ona nake Rigathi ni athie kanitha-ini kundu na athia mukirwo wega muno ni andu na akenererwo undu ucio ni rutumite William Ruto akwa akigua wiru William Ruto athie kanitha-ini atigaga milioni 50 agatiga milioni 30 agatiga milioni 20 na bado still ugakora ndanakenererwo ona ugakora unaima Gicagi kiu andu matigwo makiuga ni one term undu ucio ndukumukenetie no Rigathi athie kanitha-ini handu athiaga akahotha kuringana kiria nakio ndauga ni avutirwo wira no ni athia akahotha 500,000 ni athia akahotha 400,000 taria twari kuria Gatundu ni ahothire ciringi 500,000 na andu magikiriria aria makiri nake Gacagua kuria Gatundu tondu kwari na mwako wakagwo wa gwikira compound ya kanitha Kaburu uguo we athie kanitha-ini ri ni ahothaga either 500,000 kana 300,000 kuringana uria hana muthenya ucio na agakenerwo muno riu undu ucio ndukenetie William tondu gutiri hindi kuringana nake ati Rigathi eguthii kanitha-ini athie akenererwo na ahotha 300,000 William ahotha milioni 30 na ni arega gukenererwo riu kaundu kau ri ni arona ni kararehe thina gakamuguithia muno ciaca ciake na uria ingira andu aitu
no wega mamenye atiriri William Ruto ni atuite matua ma kuingata Gachagua kanitha-ini na nikio no ngirora ri matirahura Gachagua muno hindi ria areka micemanio kuria street-ini matirahura Gachagua riria ekuria rari-ini matiramuhura no riria aingira kanitha muthenya wa kiumia ri niguo maroka kumuhura Aya marenda kumuingata kanitha marenda kumuingata kanitha na that is a plan na uhoro ucio ni uciritwo maita maingi na nginya evidence twina cio marenda kumuingata kanitha na nikio marataima na actually taru kanitha twiriga guthoma ri niguo abangitwo ndagathome na thigari cigabangwo ikinye kanitha-ini ucio tene muno ashirika macokithio na kanitha uhingwo Gachagua ndagathome kwa mutino thigari ciahetwo wira ri igikinya cienjerere ashirika maiko ni matonya kanitha-ini naguo musafara wa Rigathi ukono wahituka tukiingira kanitha-ini twaingira kanitha-ini thigari ciokire cienjerere mambirie guikia tia gasi na mambirie gutuhura ngarwanyita riu ngwiciria muthenya wa Sunday ri maramenya ni mekuri correct mistake ira mekire maramenya service ndingithira riu marokire maraingira thiini marahura ngari micinga marahura ngari ma windscreen maraikia tia gas kanitha-ini na marambia kuingatithia andu mararehe bara njegu muno ya miti ya macembe nginya ni muronire Rigathi na atungatiri na ciana andu othe marimo kanitha-ini marageria gwika atia marageria kuria mugunda-ini so it is a plan that is there na ni madecidete ni matuite matua ni mekuingata Rigathi kanitha-ini na no wega njia ndu itutiriri toni ndiaragia muhuhu ni mageretie initially utarget mapasta kuria Rigathi arathi guthoma mapasta macio makahurirwo thimu makerwo mundu ucio ndakanathome kuu rucio na nie njaragia indo ndiaragia ndeto itoe Aya makageria na njaragia undu igicokera state nigeretie not once not twice state nigeretie gukorwo iki approach mapasta okorwo Rigathi agathoma kanitha fulani ri ukahurwo thimu makerwo mundu ucio ndagetikirio guthoma kuu rucio riu mutungatiri wa kanitha ri ni ekuremwo kugiria nduthi kanitha ni ekuremwo ota mundu ni ekuremwo kugiria Rigathi ndagathie riu mutungatiri akeremwo ni kugiria Rigathi ndagathie ri nona Rigathi athie agithoma athoma ri ara maka kuiganira na niho maraumania na riri tondu maramwitikiria thome ri tukumuhuria kuu kanitha-ini thiini tumuhuria kanitha-ini kuu thiini ri rucio aiga ni aguka ri ni mugetikira tigetikira ona kanitha ingi a good example niguo andu aitu manyitwo ndageria kuga kura arahuriwo muthenya wa Sunday uthaya ri kanitha-ini ucio ri ciana iraga riera ri andu akuru maraga riera ri hathara ironeka ri Rigathi angiuga ni guthoma kuo Sunday ri kana ucio nugetikira ukarega ni makarega na matikarega tondu mena uru na Rigathi no makarega tondu ni marona atiri no tukurehe tone tukwendete no twakurehe ri andu aitu innocent ni megwika atia ni mekumia hando niguo tugie na thayo ri ndugatinde uka guthoma na ithui so that is what they want tondu marageririe plan A ya kurira hunjia mablock Gachagua guthoma kanitha-ini plan A ri iragutha ihiga riu plan B ri ni kuu kanitha-ini tukamuhuria kuu thiini niguo Sunday ingi moigwo ni guthoma kunari andu mageka atia Gachagua uka guthoma guku ningi tuhurwo kau niko ga strategy karia mareka atia marahuthira ni wega njira andu aitu that is the reality na undu ucio wiho na riu William Ruto ni arahitia na ithuĩ tukumutigira Ngai tondu kanitha ucio arahura ri no ku aturagia maru kanitha ucio arahura ri no ku ahoeirwo na kanitha ucio arahura ri no ku anaririra ni ku anahoya arekerwo na ni kuo andu mana muiguira tha na riu kanitha ucio umuthi uyu niguo areka atia niguo arahura riu ni William Ruto kiria ingimwira tukumutigira Ngai tondu wi kuhutia kigongona ni kiri mwene angikorwo kanitha ni ri mwene ri nie ndikurura kanitha reke mwene kanitha amwirwire reke mwene kigongona amirwire mwene kanitha ni amirwire ni arahuke arwire kanitha yake tondu mapasta matina micinga mapasta matina micinga andu acio me vulnerable so pastor na angienda ri ndangihota kurwira kanitha against state ingitua matua ma kuhura kanitha ri hati undu pastor angika na tondu pastor onake ni muruti wa wira ni kwandikitwo ni mwene kigongona ri reke mwene kanitha arahuke erwirire ino bara ikwenda mwene kanitha amirwe
na we ndũngĩtara mũtongoria wanyu agĩtige gũthiĩ kanitha? Ndingĩmũtara atige gũthiĩ kanitha tondũ nĩ Mũkristiano na nĩ mwĩtĩkia, kana agathiĩ kanitha ĩrĩa agĩthiaga ũndũ wa gũtinda akĩrora kanitha, kana athomage online, nĩ mwĩtĩkia, kana athiĩ kanitha ndagatinde agĩtangatha, nĩ mwĩtĩkia. Wa mbere ndangĩhota gũthiĩ ahithĩte, kũrĩa guothe arĩthoma no kũrĩmenyeka nĩ kwarĩ, na ndingĩmwenda agathiĩ kanitha tondũ nĩ mwĩtĩkia na ena wĩyathi ta Mũkenya ũngĩ o wothe wa gũthiĩ harĩa ahoyagĩra mũthenya wa Thabatũ. Ũguo ndũngĩmwenda agathiĩ kanitha. Kĩrĩa ingĩra William Ruto na njĩra William Ruto atĩrĩrĩ, no njĩra William Ruto akorwo nĩ mũndũrũme rĩ, tiga gũthiĩ kũhũra ciana itoĩ kuma na gũtonya, tiga gũthiĩ kũhũra hunjia, tiga gũthiĩ kũhũra aciari aitũ akũrũ mena mĩrimũ ya health issues nĩ ũndũ wa mĩaka. Akorwo wĩ mũndũrũme rĩ, hingagĩrĩria Gachagua gwake kĩroko. Gachagua gwake nĩ ũtũĩ gwa Gachagua? Kwa Gachagua nĩ wa Mũnyũrũ na rĩngĩ kũrĩa Karen, na Ruto nĩwe gwa Gachagua mũciĩ. Angĩkorwo William Ruto nĩ mũndũrũme rĩ, gwakia kĩroko Sunday rĩ, nĩyo yage mĩkora ya roya na akoya thigari icio arahũthĩra, magathiĩ makahingĩrio Rigathĩ gwake nyũmba, ndakaume nja wa gate agathome kanitha-inĩ. Angĩkorwo nĩ mũndũrũme no gĩko gĩake gũthiĩ kũhũra ciana rĩ, kiu nĩ kĩguoya. Kiu nĩ kĩguoya. William Ruto nĩ kĩguoya. William Ruto nĩ kĩguoya. William Ruto nĩ kĩguoya. Korwo nĩ mũndũrũme, korwo William Ruto nĩ mũndũrũme, angĩroka kwa Rigathĩ kĩroko tene thinacara ataumĩte, akamũhingĩrĩria kũu, ndagathiĩ kanitha. No atakĩrĩ Ruto, na atakĩrĩ Ruto hũraga Gachagua ndaithe ti. Nĩ William Ruto hũraga Gachagua. Ti Ruto, ta rĩu kũrĩa no ũkorio rĩrĩ, no ũkorio rĩrĩ chuma rĩrĩ, no ũkorio ndwathire thukuru, na niĩ njũĩ nĩ wathire thukuru. Na ndikwenda ũhũthĩre kiugo kĩndũ, no ndikwenda ũhũthĩre ignorance haha, tondũ nĩ ignorance rĩ, ti wega. No ta rĩu kũrĩa Nyĩrĩ nĩ Ruto wahũrire Gachagua, kana nĩ beti, nĩ ũrĩa mũrauga beti. Nĩ William Ruto wahũrire Gachagua na nĩwe ũramũingata kanitha-inĩ, na nĩkĩo ndakwĩra atĩ Gachagua nĩ wathire thukuru. Thigari rĩ ikontrolagwo nĩ state. Nĩ makana maheni? Nĩma. No mũnene wa state nĩ president, tiguo? Ũguo rĩ, mũndũ ũrĩa ũrahũra Gachagua rĩ, mũndũ ũrahũra ciana citũ na atumia aitũ kanitha-inĩ rĩ, nĩ mũndũ ũgwĩtwo William Ruto, nĩwe mũnene wa state, nĩwe ũra control thigari, nĩwe ũkontrolaga jeshi, nĩwe wĩna mbia cia gũkontrol mĩkora, nĩwe wĩna mbia cia gũkontrol kũgũra mabanga, nĩwe wĩna mbia cia gũka waganu wothe. Wanyita na video ĩho na by the way, na no mwĩkĩrĩre andũ aya video ĩho GK ya thigari Land Cruiser, Land Rover coordinate na ngari ya matatũ, ngari igĩrĩ hau stand na number plate, ngari ya matatũ ĩkaima ngu na mĩtĩ ya macembe, na Land Rover ya thigari ĩkaima thigari na mĩcinga, no othe makambia kũhũra kanitha-inĩ, makĩhũraga ciana na atumia meroreirwo. The video is there. Wanyita? So mũndũ ũrĩa ũrahũra Rigathĩ wa Gachagua na we determine kũmũingata kanitha-inĩ nĩ William Ruto. Na nĩkĩo ndauga William Ruto nĩ kĩguoya. Korwo William Ruto nĩ mũndũrũme kũna, nĩ ahingagĩria Gachagua gwake kĩroko atanaima gũthiĩ kanitha, nĩ atiga gũthiĩ kũhũra ciana kama nĩ mwanaume. No hakĩrĩ na mwena ũyũ ũngĩkora agĩtuĩka nĩ Gachagua ũrakĩhũra, nĩ ũngĩ convince mũndũ atĩa, mũndũ ta Eric Wamũmbi kana arĩa mararia atĩ Gachagua ũrehũra tondũ makima na fact ciao na nginya marenda gũthitanga Gachagua. Na actually rĩ, kuma campaign ĩyo yanyu nĩ tuonete mũndũ ũgwĩtwo Gathoni wa Mũcomba nĩ araugire no inyuĩ mwĩhũraga, na Koimbũri onake nĩ araugire nĩ inyuĩ mũtũmaga goons, na nowe wanjia abducted. Rĩu Mũkenya akũmwĩtĩkia atĩ nginya gũkũ ti inyuĩ mũratũma mĩkora, na thirikari ĩgatũma thigari gũka kũhoreria mĩkora ĩno. Thirikari ndĩ na watho, matirĩ na watho, ĩtio mena igoti, matirĩ andũ acio othe marĩ kamera-inĩ. Tũgĩtue nĩ tũrehũra nĩ sawa, tũtue nĩ tũrehũra na tũtue andũ acio nĩ itũi, matirĩ ho, tũtiraheania marĩtwa mao, namba ciao cia thimũ, thigari ndĩmagĩire, ĩthiĩ mahingĩre matware ciana mathimwohwo. Kama nĩ wetu, angĩkorwo nĩ itũ rĩ, nĩ mamoe mamahingũrĩre thitango na meke atĩa na mamohe. Akorwo nĩ itũ, no mũndũ mũkĩgu, in fact no mũndũ wĩna ũgũ wa hakiri, no mũndũ wĩna ũgũ wa hakiri ũngiuga nĩ Rigathĩ ũrehũra. Na niĩ njaragia ũrĩa ngwenda, nĩ tondũ njaragia ũrĩa ngwenda, niĩ gũtirĩ mũndũ ũtigagĩra, njaragia ũrĩa ngwenda, no mũndũ wĩna ũgũ wa hakiri. Wanyita, no mũndũ wĩna ũgũ wa hakiri ũngiuga nĩ Rigathĩ ũrehũra, no mũndũ wĩna ũgũ wa hakiri. Ũrenda kuga nginya Bishop na Prophet nginya Kanyari onake akiugĩte na nĩ mũtungata. Kanyari nĩ mũgũrũki. Ona gũtirĩ mũndũ batiĩ gũthikĩrĩria Kanyari bũrũri ũyũ. Nĩkĩ? Akĩrĩ Wanyita, Kanyari nĩ mũrata wakwa, no gacĩra kau aragera rĩ nĩ ambĩtie ũgũrũki rĩu. Wanyita, na njĩra Kanyari ikara kanitha-inĩ tũkũrehe sadaka. We nĩwe wĩ mũrata wakwa, you know that, nĩwe wĩ mũrata wakwa, na tũtirĩ ũthũ. Ikara kanitha-inĩ tũkũrehe sadaka.
no horo wa kuoya kamera ukambia kwaria matu maundu utoe wewe murata wakwa uraingĩria siasa just the other day ni uraingĩria siasa andu roho kiremba gĩothe ti wega no wambire ukakumira ruta political analyst atugaga ati ni Rigathi urehura wewe wĩ mũgũrũki ai ara wathimani uguo nginya Kanyarĩ ragi wakiona riu no ngĩthikĩria Kanyarĩ Kenya agĩrĩ na acirika no tũthikĩrie Kanyarĩ kanitha-inĩ no maũndũ ma siasa rĩ no ngĩthikĩria Kanyarĩ na ndĩrauga gwe mũrata wakwa nĩ mũrata wakwa you know that is my friend Mwanyita ni Kanyarĩ nĩ prophet kanitha-inĩ nĩ athikĩrĩrio nĩ acirika ake no gũkũ nja wa bũrũri rĩ gĩ siasa no ngĩthikĩrie moni ma Kanyarĩ tabia tingiaga andu video yake nĩ mũgũrũki no anga mũgũrũki acio nĩ agũrũki we no neta video akiuga ũguo nĩ Gachagua ũrehũrire video rĩ Kanyarĩ akiuga atĩ nĩ Gachagua ũrehũrire rĩ ndarorire Kanyarĩ ndiramũiguĩra tha koguo nawe nĩ ũrona nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte mũiguĩre tha Kanyarĩ arauga nĩ arũgama gĩtĩ na tonaiga nĩ arũgama gĩtĩ rĩ nĩ hĩndĩ aroka siasa-inĩ siasa iratũnya thĩinĩ wacio rĩ mũthenya ũmwe arĩteng'erio kũrĩa Njirũ arĩteng'erio kilomita 5 atekũhutia thĩ na rĩrĩa oka gũtũrĩrĩra tukamwĩra nĩwe ũgwĩteng'eragia nĩguo nĩguo tukamwĩra ĩti siasa areka ti andũ marabingana o kũu na nĩ ndamuonire tondũ twakĩrĩ gwake kanitha-inĩ hĩndĩ ya candlelighting he is my friend nĩ ndonire andũ arĩa marabingana o kũu rĩrĩa siasa cigũcika kũrĩa Njirũ na Nairobi rĩ agũteng'erio kilomita 7 ategũkinya thĩ agoka ahũmĩte haha rutĩte rũrĩmĩ auge nĩ arahũra tukamwe no ũreteng'eria tiga gwĩteng'eria tukamwe tiga gwĩteng'eria mũthuri haya mwĩcimo tũgĩthiĩ na mbere rĩ twehere ũhoro-inĩ ũcio rĩ Rigathi nĩ aroka wega mũno na akauga nĩ arĩa marakĩmũhũrire no gũtirĩ mũthenya o ũmwe tũrĩ tuona Rigathi agĩthiĩ ona kwandĩkithia statement maybe okorwo ti gwa thigari kwa IPOA nĩkĩo tathiaga kwandĩkithia statement na ũmenye IPOA ĩkoragwo independent body ndiekĩte statement maita marĩa mothe ahũragwo na nĩkĩo tũtakĩonaga ngĩkĩrĩria reke ndĩkie neka statement rĩ kamũndũ gaka getagwo Mũrũkomeni rĩ ndĩgetio kamũndũ tondũ gatira deserve gũtĩo rĩ angĩrĩ mũndũ wa gũtĩo nĩ tũngĩramũtĩa nĩ maũndũ marĩa areka rĩ kamũndũ kau kaumagĩra gakaiga atĩrĩrĩ thigari nĩ cigwĩka ũthuthuria na andũ arĩa meka gĩko kĩu nĩ mekũnyitwo ũguo nĩguo kaimagĩra gakaiga anyita na gwatuĩka IG nĩ agwĩka investigations gũtirĩ investigation ĩrĩa mwere yeko maita marĩa mothe Rigathi ahũrĩtwo rĩu nĩ twahũrirwo gatondũ wiki igĩrĩ thiru ndiguo twahũrirwo gatondũ wiki igĩrĩ thiru nĩ tũrahũrirwo kũrĩa Ũthaya mweri mũthiru nĩ ahũrĩtwo kũrĩa Kagio Kĩrĩnyaga andũ acio othe mabatiĩ gũkorwo me thĩinĩ anyita mabatiĩ gũkorwo me thĩinĩ na nĩkĩo ndaiga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrarũa mbara ĩno rĩ nĩ William Ruto na nĩkĩo ndĩra William Ruto atĩrĩrĩ okorwo ndũrĩ kĩguoya mũthuri rĩ okorwo ndũrĩ kĩguoya mũthuri tiga kũhũra ciana umĩra ũthiĩ gwa Gachagua kĩroko na thigari na mĩcinga na mĩkora yaku mũhingĩrĩrie atanauma na angĩkorwo na ĩko Gachagua he mahĩtia ĩkĩte nĩ atige kũhũra atumia na ciana nĩoe Gachagua atware igoti-inĩ athiĩ ahingĩrwo angĩkorwo he mahĩtia ĩkĩte this man is a coward. He is a coward. William Ruto is a coward. Nĩ kĩguoya kĩa njũgũ-inĩ angĩkorwo nĩ mũndũrũme rĩ nĩ athitange Gachagua okorwo Gachagua he mahĩtia areka no ndangĩhũra andũ nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe na andũ arĩa magathura William Ruto no agũrũki ĩcira Gachagua by the no thia na mbere wa kũhagũra nona Kenya tũgatara agũrũki na kũiya William Ruto akona wanyita Kenya akiuga kama Kenya tũgatara agũrũki na kura iria William Ruto akona gũtirĩ mũndũ wĩna mũtwe mwega aikarĩte atĩa agatucira ikarĩte atĩa ona akĩoneka rĩrĩa reti atucira ikarĩte atĩa aratara auga ira ona nĩ aramenya agacindana nau William Ruto rĩ maũndũ macio arageria gwĩka rĩ koguo nake nĩ amĩandĩkĩte wega nĩ amĩandĩkĩte wega na nĩ kararũgarũga na gũtirĩ kura akona kura milioni 3 ona aruta kura milioni 3 aruta kũ agathurwo nũ na arũa na Kenya agathurwo nĩ agũrũki rĩu kura ciothe iria ciarĩ cia baba akĩrĩ ciake wĩna ma nĩ wonete ũguo nawe mũgũrũki akĩrĩ Nyama kĩa ODM makĩnyitanĩte. Ndauga tũgatara agũrũki 2027 na kura cia William. Rĩu arĩa othe mathura William Ruto nĩ agũrũki. Kura iria William wako nacio acio nĩ agũrũki atũ no Kenya. Haya, gũtirĩ mũndũ nomo wĩna hakiri ciake njega ũngĩũkĩra ũthure mũndũ ũroraga ciana kanitha-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri ciake njega ũngĩũkĩra athiĩ athure mũndũ ũroraga atumia akũrũ kanitha-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri njega ũngĩũkĩra agathure mũndũ ũrokĩra agathiĩ kũragĩra athuri akũrũ kanitha-inĩ aciarĩtwo. Gũtirĩ mũndũ wĩna hakiri ũngĩthura mũgũrũki warũgamire akiuga ciana nĩ ihũrwo rithathi ciũragwo.
gutire mundu na mutwe mwega ungithura mundu warugamire barigi ciakiuga ciana ihoro rithathi kana ugire Netaugire. asa chuma augire maratho maguru tikuraga nguni kuraga kai koirira kai na bodo hatia kuratho akigire maguru no mundu hatia kuratho ha Kagoro ni ogakua ni gwambata. gutire mundu niko gutire mundu na hakiri njega no anga muguru ugokira guthura mundu warugamire akiuga ciana iratho maguru na mundu kamene ucio wake ri augite shoot kick katigugite Niguo ugite. augite mundu otho ndaugite oguo augite mundu ukwiria borithi shoot kick Nginya mundu ramnyaka nginya mundu wathika. nikio ndaiga tugatara gurukina kura cia William 2027 ngwendo araikora muko ndani andimakaga bethe ndietigagera tondu ngakua muthenya umwe tu na gutiri gutura thino ta higa moi arathikirwo na hakuya aigana gathungura Ona biwoti no akuire. anyita na biwoti na akuire arbo cio me muthangai-ini tofauti no ati no mutiganaga tu na mathaa inyuothe ni haria 4/6 No gutigana na tumahinda. no mutiganaga tu na mahinda mwanyita mutiganaga tu na mahinda no inyuothe muico ni ha so ni uti mundu ngitinda akimakia ngamakio ni uria ugatura na ndagakua ucio no ngimakia nguria te mweshimua ni turona riu maybe kanitha-ini ni gukoretwo riu ti safe kuria Gachagua arathi riu advice yaku kuri maybe kanitha iria next Gachagua agagithie ri kana kanitha iria agagithie ri riu magirwo gwika atia ngwiciria kanitha ni gubatara nayo ita kamucemanio na it's so unfortunate ati kanitha ni ikoretwo ikihurwo na tutigwete mugambo wao mwega he athuri makoragwo hoi William Ruto amaheire mbia mahuna ri makihana marimu makirita matiaragia athuri meho we metagwa Bishop Makariuki athuri meho metuaga niyo matongoragia ikundi cia dini guku hatiri no muturu twaigua kiaria nwanyita na nikio ndakura atiri bana no yakura kanitha ri ni William Ruto meambitie no arame finance na kamibanga na ahunjire ni maramenya kira kirathi na mbere na ni no njugire haha kwina ahunjia mwe maranyita na William Ruto kugura kanitha na nguaro eta kamera kwina ahunjia mwe manyitani na William Ruto kugura kanitha thiini niguo muone kana Gachagua ni kuma kanitha ehere atige guthii kanitha-ini kwina ahunjia manyitani na William Ruto kwina manyitani nake haya na ni meyuwi na ni meyuwi no kwa ndahenania ri hindi ngano ndimwete nginya na maritwa kwina ahunjia maranyitanira na William Ruto ko make sure rigathi ni ahurwo thiini niguo hote gwika atia niguo hote kwehera kanitha-ini kwina ahunjia maranyitanira riu kanitha cieke atia riu kanitha ri ni ndaiga kuringana na hakwa ri bara iyo ni tigirwo mwene tondu ahunjia ri kwina o marugamite na uma kwina ahunjia very innocent ni maracafa kwina ahunjia angi mikora maria mbia cia William Ruto na makoma my coordinate uria rigathi wacagwe gukwa akirwo makanitha-ini ni ndimere makoma mari ugi matikaruithie ashirika mahurwo matikaruithie ciana ihurwo mwewega biu hena undu mangika kana mwewega biu ni mamenya kiria kirathi na mbere na njire ahunjia tiga igwitigira ni jo William Ruto ni amwirite atiriri by the way mukania Gachagua guthoma kwanyu njire amwirite uguo handu ha mumwitikirie ningi agiukira mucoke mumubangire njama ahurwo kanitha-ini ri mwire ndagagiukio rimwe ikane atia ni mwire ndagagiukio rimwe tondu kwina ahunjia na ni ndiugaga undu itoi kwina ahunjia maranyitana na William Ruto kuhura rigathi kuria thi kanitha-ini na handu ha ahunjia cio mareka uguo ri kabai mumugirie mungira Gachagua rucio ndukarathome gwitu ri ndangiuka etiguo ndangiuka handu ha kumwitikiria mukauga ni mwa welcome oka akahurirwo kuu na ni muramenya ni gubangitwo mwamenya ni gubangitwo bara to tukuragithia ciana citu turagithia tumitu for free for nothing no inyu ni mukona goons tondu Koimburi ni akiugire ni mwene goons ni mwene athia na goons tumarihe naki Gachagua kire na indo tigai gwitua thini tumarihe naki gwitua thini muno ithui mbia tunacio cia guthi kuhotha kanitha-ini no tutigota kuriha goon na turamogwo ni kuriha andu moke mucemanio andu itu makerehe tondu wa wendo wa ruriri twoe mbia tukambia kuriha mikora twareha mikora yake na twakirirwo ni mundu wari kiama-ini kiu kianyu ari Esperant ati mundu uria ureta mundu Gachagua niwe murugamagira kila kindu kiria kuhotha kiria gikurira nginya guthikiria nginya aguruki ona kile mundu wari kiama-ini kianyu no ni nditikie matire koguo niyo ndatikie matire mbeca tondu ari ndakiugire haha riu ngina mbere matakire ndakiugire haha augire atia ndaugire haha ngiuga atiriri na nie ndiheranagia ngiuga maundu maria mundu ucio uragweta augire ri
mamwe wa marĩa ahenanirie nĩ ũhoro wĩgiĩ security. Ndaugire kana ndaugire? Ndaugire. Ngiuga ũmwe wa marĩa ahenanirie nĩ ũhoro wĩgiĩ security. Na ngiuga kau nĩ kaũndũ very sensitive. Kaũndũ atabatie kũhenania akĩmenyaga wega biũ onake anahũrwo mbara njeke ta uthi. Thabarĩ ĩrĩkũ? Thabarĩ ĩno. Na nĩkĩo ndĩrera nginya Kanyari akie tondũ handũ tũthiĩte rĩ onake ndaingĩria siasa. He handũ arĩhũrwo mbara ya ikombe na thani na rĩu gakuga Buha ambie kuga atĩ nĩ arahũrwo tũkamwĩrora ta mweri wĩ nja. No rĩu ngũria rĩ we ndona atarĩ karume ekũrekeria na Kanyari mũmwĩre by the way ũguo mwonaga ngĩtetera Kenya haha. He mũthenya ũgakia akore nĩwe ndĩrageria gũtetera. Kanyari ũguo. Ahinyĩtwo nginya akaga gwa gũkaĩra. Nĩwanyita? Ũguo he mĩario ngĩaria mũthenya ũrĩa akahihinywo rĩ ndikamũtetera. Njuge acio marakũhinya rĩ nĩ arandũrĩte thomeire nĩ arandũrĩte nganĩtie ũkama protect. Koguo mbĩahinyia cia gũcooperate. Wanyita? Wanyita? Ĩrwe menyere mũno tondũ oni njaragia haha ngĩtetera Kenya. No koguo gwake kĩroko kĩmwe akore akĩbata ndĩmũtetere. Ahinyĩtwo nginya memerwo ekora. Nĩ ciaca araingĩrire na ciaca ci maũndũ maingĩ mũno. So akuje pole pole. Na atige gũbuata kĩrĩa na njire Kanyari atige gũbuata agũrũki. Nĩwanyita? Atige gũbuata agũrũki. Maũndũ macio areka ma gũteithia andũ kũrĩa njirũ rĩ macio nĩ mega mũno na nĩ maiganu no matũme athurwo. Ndarabatara gũbuata agũrũki. Agũrũki maiga nĩ west. Agũrũki maiga nĩ east. Nginya ndamenya onake nĩkĩ arauga. Na Kanyari ti mũthĩni atĩ ambia kuga tondũ twa gũkenia William ho nĩguo kaneo mbeca. Kanyari ti mũthĩni no akorirwo nĩ kũgũrũka rĩu agũrũkĩte. No akorirwo nĩ kũgũrũka agũrũkĩte. Twambe twehere rĩu kwa mbara na gwa kũhũrũka na gwa kĩ. Tũkĩambĩrĩria harĩa hugire aim yanyu nene mwaka nĩ kũ popularize kĩama kĩa DCP. Na kũrĩa mbere north kwĩna bondi igĩrĩ. Cirarũgamwo nĩ MCA. Hihi nĩ mũrũgamĩtie andũ kũu? Nĩ tũratigĩire DP tondũ DP nĩyo anũrirwo nĩ wa mũthende. Ona acio macindano wa mũthende. Mũgũthiĩ kũmekĩra campaign? Niĩ hakwa ndigathiĩ. Nĩwonire nĩ wĩra waku. Hakwa ndigathiĩ tondũ hinya ũrĩa ndĩnaguo rĩ reke hũthĩre gũpopularize kĩama kĩa DCP no ti kĩama kĩngĩ onokorwo nĩ affiliate aitũ tondũ mũragĩpopularize atĩ angĩkorwo nginya kũu mũtingĩrũgamia andũ. Twĩna kĩrĩa twĩna party leadership ya kũrĩa Embu County na kĩrĩa na mbere ĩkoragwo thĩinĩ wa county ya Embu. We have party officials there and in fact nĩ marekire press ndiũ kana ira kana iyo nĩ marekire press officials a kĩama gitũ kũrĩa Embu magĩkomithia ciĩko iria ciĩkĩkire kũrĩa Othaya. So we have our party officials no rĩu menye kĩama kĩa DP primarily kũu nĩkuo gĩkoretwo kĩrĩ mũno gwa kahinda karaya. Na nĩ ma requestire marekwo ma field candidate arĩo handũ hatũkia na rivals na tukakubali. Mũrakĩmetĩkĩria atĩ nĩ maragwa tokorwo nĩ kĩama kĩu kĩrakĩra. Nĩ maratwĩria this time matikũgwa twakĩmera makĩrute wĩra. Agĩkorwo rĩrĩa mwarĩ kũndũ magũire. Tiguo ya DCP naguo wa kũgwa kũu. No tũtingĩrũgamia kũndũ kwĩna andũ aitũ a kĩama tũnyitanĩte. Mũngĩkĩaria na DP ĩyo tondũ nĩ mũrahotirwo haha ĩ. Katũrũgamie na DCP. Tũmũtigĩire mũkĩgwa. Tũtigerenio na ithuĩ. Maratwacuire matigwo ici indo tũramera nĩ sawa. Kĩama kĩanyu ngoria atĩ mheshimiwa nĩtũrona kĩama kĩa UDA nĩ gĩbangĩte mũno tondũ nginya mũcemanio ũrĩa ũrakĩrĩ State House tũronire acio nĩ andũ mebangĩte mũno. Inyuĩ mũtirona rĩu ta mũkũgũithia. Aca kĩrĩa ũtaramenya nĩ atĩrĩrĩ reke ngũtare. Mũcemanio ũcio ũrarĩ State House rĩ ũrarĩ mũcemanio wa kĩndũ gĩtagwo the Governing Council ya kĩama kĩa UDA. Na ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ acio ũronire kũu nĩ kuma MCA nginya president. Andũ othe mathuna kĩama andũ acio mena mbia kana matirĩ mbia? Mena mbia. Mbeca. Me wĩra kana matirĩ wĩra? Me wĩra. Kĩama kĩao nĩ parliamentary kana ti parliamentary? Parliamentary. Ũguo mena itũmi o ciothe cia gũcaina tondũ mena mbia. Kĩama kĩao nĩ parliamentary nĩ athure me mũcara-inĩ nĩo mena itĩ. Ũguo mũcemanio wa ira ũrabatie gũkorwo wĩ mũcemanio mũthaka mũno kũringana na privilege ĩrĩa menayo ta kĩama parliamentary na ta kĩama kĩrĩa kĩrathana. So ndũngĩcompare mũcemanio wao wa ira na kĩama kĩa DCP. Ithuĩ tũtirĩ parliamentary, ithuĩ tũtirĩ na andũ athure me kĩama kĩa DCP tiga o MCA igana arĩa twacindire by election. Gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũthurĩtwo na kĩama kĩa DCP na ithuĩ we are not even a ruling party. Gũtirĩ mbeca tũheagwo nĩ thirikari cia kĩama. Ũguo there is no way ũngĩcompare kĩama kĩa DCP na kĩama kĩa UDA. Kĩama kĩa DCP gĩtigĩte hinya nĩ tondũ wa mbeca. Kĩgĩte hinya nĩ gwĩtĩkĩrĩka kwĩ mũingĩ. Onyita maũndũ maigana merĩ tofauti. UDA nĩ ithuĩ twakire ndĩ ũmwe wao na nĩ mũĩ ndarĩ mũmemba wa UDA. Nĩ ithuĩ twakire tũkĩmĩaka yarĩ parliamentary
ndiarĩ kĩndũ twamĩambire from scratch yoka yaingĩra wathani-inĩ itiguo yaingĩra wathani-inĩ rĩ yambia kũraga ciana rĩ yorĩrwo nĩ andũ wanyita rĩu UDA kĩrĩa gĩtigarĩte kũu nĩ mbeca mbia ciĩkuo na makũnia mũndũ kwenda mbia nĩ ateng'ere UDA akagĩre mbia ciĩkuo na makũnia tondũ mayo mbia nĩ thirikari no andũ nĩ maumũrũkĩte nĩ ũndũ wa kĩama gĩkĩ gwĩka atĩa kũraga andũ na kũmatemanga na kũmaikia kũrĩa Kware. Kĩama kĩa DCP nakĩo gĩtirĩ na mbia tondũ ithuĩ tũtirĩ parliamentary tũrarira na contribution cia andũ arĩa matũsupportaga nĩguo twĩke kĩndũ gĩtagwo party activities. Ũguo DCP tũtirĩ na mbia no Wanjikũ nake eki mwena witũ tondũ ena mwĩhoko atĩ DCP ĩngĩoya wathani rĩ ndĩkoraga ciana ndĩkoraga atumia na ndĩkoraga athuri. Ĩyo nĩyo tofauti ya na nĩkĩo kuona DCP twathiĩ gwĩka mĩcemanio ya rally rĩ andũ mokaga Gaicwa na Gaicũkũrũ hatarĩ kũrĩhwo no UDA rĩ nĩguo mũcemanio wao ũkorwo na andũ rĩ marĩhaga mbeca na nĩkĩo iguaga mũndũ athiĩ UDA mũcemanio ũrĩhagwo 20,000 kana ũkarĩhwo 10,000 no ũkona bado gũtirĩ ihũ DCP wathiĩ mũcemanio tũgũthiĩ kĩndũ kũneo no nĩ kũihũra nĩ kũihũraga tondũ ngoro cia andũ rĩ kũu nĩ kuirĩ na mwĩhoko wao thaa ici wĩ kĩama-inĩ kĩa DCP nĩkuo mwĩhoko wa andũ rĩ mwĩhoko wa andũ nĩ umĩte kĩama-inĩ kĩa UDA na nĩkĩo maraigua wiru Gachagua agathiĩ kanitha-inĩ akahotha mbeca nini iria nacio na akamũkĩrwo wega William Ruto agathiĩ kanitha-inĩ akahotha mirioni 50 na akagũkenererwo nĩkĩo mena ũiru maraiga nĩ mekũmũingata kanitha-inĩ nĩkĩo marasponsor bara mamũingata kanitha-inĩ so that is the difference. Na mheshimiwa ngoria atĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa DCP rĩ hindi mwanĩrĩire na mũkiuga nĩ mũgũkorwo na mega launch na Gathoni wa Mũcomba nĩ araugire nĩ mwetirie mbeca nyingĩ mũno mũtiaraunchire mbeca nĩ mwanengerirwo na thaici mũroga mũtirĩ mbeca mbeca mwatwarire kũlaunch kĩama ĩ gũtikũiyĩra aspirants asa gũtirĩ mũndũ mũiyĩre kũlaunch kĩama gũtirĩ na expiry date mbeca mũrĩ onacio wanyita Gathoni nĩ ũratengerie mbere ya Ndarama na nĩ kawaida yake nĩ atengeraga mũno na tonjeragia kandũ igoti-inĩ rĩ ona rũcio nĩ okire kũndwara Gathoni nĩ atengera mbere ya Ndarama na nĩ atengeraga mũno na wenda kũmenya Gathoni nĩ atengeraga mũno ĩ a time span of 5 months arathama DCP arathiĩ kwa Matiang'i arathama kwa Matiang'i arathiĩ team Kenya arathama team Kenya aroka Jubilee araima Jubilee rĩu e UDA athamĩte maita maigana rĩu ndĩhĩnda yakinyĩra mũciĩ mĩeri 6 athamĩte maita maigana nĩ gũcoka aracokire no abotige na gũcoka mũciĩ mĩeri 6 athamĩte maita maigana matano mũndũ ũcio nĩwe wĩna thĩna rĩ kana institution cina thĩna to gĩetha ũgacĩri angĩkorwo kũu othe mũtiĩbangĩte rĩu yake ndaikare kũndũ mũtebangĩte ona kũu rathi ũcio nĩ gũikara ai ũni agũikara no ũrĩa arakenete wothe president amuona arakenire Gathoni hana rĩrĩ ndĩmũkompĩe kwĩragwo yahũma gũtirĩ mũtĩ ĩtakaga atĩa ĩtombaga rĩu Gathoni nĩ ahũmĩte no ombe handũ hothe ndarĩ kwa UDA nĩ kũmenda ndarĩ UDA nĩ kwenda UDA tondũ ndarĩ kũndũ nĩ athiũrũkĩte kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe aka exhaust na CV yake ĩgakorwo nĩ yamenyekana rĩu tiga kwa UDA ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ so ndarĩ kũu nĩ tondũ wa kwenda nĩ haraigua rĩrĩ he ũndũ mũirĩtu angĩũrũra ai ona ũthaka ũyũ nĩ ũgũthira ehũrithi thũke ehũrithi ona ũthaka ũyũ nĩ ũgũthira aseto kabanice tu na kĩmũndũ kĩrĩa ona okorwo kĩmũndũ kĩrĩa gĩtiĩthambaga ona okorwo kĩmũndũ kĩrĩa gũtirĩ ũndũ kĩhana reke tu ndĩnyitĩre hau ũguo otherwise nĩ ngwĩka atĩ nĩ ngũribithia ũguo nĩguo Gathoni arekire aracokia hau tondũ wa kwenda ndarĩ kũndũ kũngĩ angĩthiĩ nĩ orũrĩte guothe aka exhaust DCP nĩ tũmũĩ ta ciara cia moko Jubilee akamenyekana one time team Kenya ĩrĩa marathondekete na Sifuna ya ĩtondũ acio nĩ andũ genuine we arathiĩ team Kenya mũthenya ũtukũ kwa William maramenya kũndangĩra ikari athi kwa Matiang'i arahenia Matiang'i hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i atĩ gĩko gĩtienda gĩtĩ era ndieciragia atĩa acoka akĩrũria Matiang'i haha bypass makarĩa cimũki barabara-inĩ kamũrũria hau ũguo akĩra Matiang'i nĩ egũthurwo nĩ andũ 6 akwendia cimũki harĩa bypass maũndũ macio mothe marema mũngĩrendithia eki atĩa tiga gũcoka kũrĩa kĩrĩa wanyita na niĩ ndikona mbara na Gathoni by the way ndanauga maita maingĩ tũtirĩ ndũgũ no tũtingĩgĩa ndũgũ tikairĩtu tũtihũrĩ twahũra biacara nake na tũtirũrĩra ũguo ndirĩ ũndũ o no ũmwe wakwa kĩũmbe ũngĩtũma ngoro ndĩ against Gathoni tũranagia ũhoro wa maũndũ marĩa me thĩinĩ wa public domain maũndũ ma siasa karia cia Gachagua kameno wahenania karia haraka mwana wahenania
karia harega mwana wahe o maũndũ ta macio no mũtũranagia no tũtikorwo na mbara nake asa niĩ tũtirĩ anything personal na mũndũ na niĩ ndiko na bitterness nake by the way tondũ in as much as no tũrakĩmũhũra rĩ no wega kuga we o ta mũtongoria kana mũkenya rĩ ena wĩyathi wa gũcagũra harĩa angĩenda gũthiĩ anyita ũguo arathire UDA itua rĩu rĩake rĩ hatirĩ watho unĩte haya anyita ena wĩyathi wa gwĩka ũguo mũcibo kaire tũrĩkĩrĩrie rĩ nĩ kaũndũ ngwenda tũhutie right he ka video ndĩronire ka kanitha by the way ndiwe nĩ PCA makĩgiria ndiwe nĩ ma director ngabengi fulani kwaria makiuga atĩ matikĩa tribute Starĩ nyandĩke para marakĩgererega atĩ makĩine makiuga nĩ disrespect kanitha. What is your take on that? Nĩ marahĩtia na kanitha rĩ by the way kanitha nĩ mekwenda makamenya raini yao nĩ ĩrĩkũ na nĩ wega andũ maikare raini yao na kanitha nĩ mekwenda mamenya atĩrĩ by the way particularly ta video ndĩroni ya kanitha wa PCA no nyende kũmenya mũtumia ũcio nĩ ũrĩkũ ũcio ũraigaga nĩ mwamũre whatever na araria funny araria na roho wa pride mũtumia ũcio araiga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ona ndigũbatiĩ gũka gũthikana gũkũ ũcio nĩ wĩra kũrutwo nĩ church leader nĩ elder ũcio nĩ wĩra kũrutwo nĩ elder nĩ ndigũbatiĩ gwĩka atĩa ũcio nĩ roho wa pride wa kwenda kuonia family ĩyo nĩ favor arameka gũthiĩ kũmathikĩra mũndũ wao njĩra kanitha atĩrĩrĩ nĩ wega hĩndĩ ya family ĩracakaya mũkamenya raini yanyu nĩ ĩrĩkũ na niĩ korwo nĩ kũũrio gwakwa and this is my mind korwo nĩ kũũrio gwakwa igongona rĩa mathiko family nĩyo ĩbatiĩ gũtuithania nũ kwaria na nũ ũtekwaria inyuĩ kanitha mũheirwo wĩra ũmwe peke yake wa gũka ku officiate igongona mũthikane no kaũrimũ gaka nyonete kena makanitha ga kwenda gũ control nginya speeches thĩinĩ wa family mathiko-inĩ mene inyuĩ kanitha rĩ you are not part of the family inyuĩ mũkire o torĩa no torĩa kwĩna andũ arĩa marahetwo wĩra wa haci itiguo andũ a haci me hadabu mũno arĩa mareha haci mokaga maita maingĩ nĩo makona ngari ya mwĩrĩ na ũhoro wa ithandũkũ na ũhoro wa clean ya gũikũrũkia mwĩrĩ andũ acio me hadabu mũno mokaga makinya mwĩrĩ mũciĩ rĩ kana harĩ igongona rĩrekĩrwo rĩ haraka magathondeka gatenti kao na kari karĩa kaigagĩrwo mwĩrĩ magathondeka magaikara kũraihu makahorera wega magetera nginya rĩrĩa ningĩ kũrĩtuĩka mwĩrĩ ũratwarwo irima-inĩ ũgakora ha irima-inĩ naho nĩ mathondeka wega biũ nĩ mara wega maikũrũkia mwĩrĩ marĩkia wĩra ũkahohora mageka atĩa kanitha nĩ kwenda behave ta andũ acio marehaga haci okorwo inyuĩ mwĩtirwo mũke mũrute igongona rĩa gũthika mũndũ ũcio rĩ stick to your line ũhoro wa kũgeria kũ dictate MC no kwaria mathiko no tekwaria no gũthoma tribute no tegũthoma according to me and this is my mind ũcio nĩ wĩra wa family nĩyo ĩbatiĩ gwĩka atĩa gũkorwo na mũbango tondũ rĩu kanitha rĩ nĩũĩ niĩ kijana msafi njĩtainwo na andũ aya atĩa kanitha nĩũĩ chuma na family metainwo atĩa ona kanitha nĩũĩ kana wewe kazi ni ya mũciĩ ũcio ona kanitha nĩũĩ no ũkorwo mwana ũcio ũrathikwo mũtuĩtwo mũndũ ũmwe tikamanyita kanitha ndiũĩ ngwatanĩro ya aria na family so to me inyuĩ mawoni makwa kanitha nĩĩgĩe na hadabu ta andũ arĩa marehaga haci hĩndĩ ya mathiko they stick to their line mu officiate igongona mũgĩe na patient mũthenya ũcio mũrĩ arĩhe gũikara kũu gũtirĩ pastor thikanaga free gũtirĩ pastor thikanaga free gũtirĩ pastor time aku na sadaka ona tole sadaka gũtirĩ pastor time aku na bahasha na angĩ magacoka magathi nginya na sadaka na matega ma sadaka na kĩcio ahunjia nĩcio nĩ mũinũkaga nacio na tũthiĩ na mbara nacio tũmũheaga tũhothaga na tũtikona ũru icio nĩ cianyu mũbatiĩ kũrĩa nĩ haki yenu no na inyuĩ mũgĩe na hadabu ikarai hema-inĩ yanyu mũhorere as long as igongona rĩtirĩ na mbara rĩ mũtaratara no ũrathio wega rĩ horerai hau MC arĩkie part yake wa family aria marĩkie part yao aria marĩkia part yao na tribute na kĩĩ gĩothe rĩ nginya harĩa kũrĩtuĩka nĩ kwaneo kani na inyuĩ rĩu mwaneo rĩ rutai wĩra wanyu inĩ nĩ kĩzi mũrĩ arĩhe mũthenya ũcio mũĩ kũndũ kũrĩkũ kũruta igongona mũciĩ ũcio mũthenya ũcio ĩkana atĩa so nĩguo andũ matige kũirana na andũ matige kuona atĩrĩ ta wewe deputy wa Ngai mũtumia ũcio ona korwo nĩ arathire rĩ actually rĩ mwana ũcio ndangĩrathikirwo twaria ima na tiro tũrĩka twaria ima korwo mũtumia ũcio ũguo arahiũkĩirwo ambia kwaria hau ta mũndũ tarĩ mũgĩ araimire arathiĩ rĩ
ukwenda kunjira family yo thaici mwiro cio ngirora hau metha-ini mamweteire Ngirathikirwo muno. Arathikirwo no angirathikirwo no wega hunje mumenye uguo no angirathikirwo kuri mundu uri waigua ni agite guthikwo kwa mundu agamuthika uri waigua na mũhunjia angĩkuona akĩagĩthika uri waigua kuri mundu uri waigua ati ni agite kumuthika riu ari mosari ona kindu gituma andu maguthikwo ni budget kwa wika atia kwa kuigana so tiga kuonia family tari favor urameka ato ni ukire kumathikira mundu na rĩngĩ nginya mũndũ ũcio ũrathika rĩ ahothete kanitha gwaku mĩaka 20 shame on you mũndũ ũcio arutĩte gwaku gĩcunjĩ gĩa 10 mĩaka 20 and then ũkire harĩa ũramuonia tarĩ favor ũkire gwĩka mũciĩ ũcio kũmathikĩra mwana wao na either mũndũ ũcio nĩ mũcirika waku atũrĩte ategete na akahotha gũka kanitha-inĩ kana mũndũ ũcio family nĩ kũrĩte ũkagũthikana it's not a favor ahunjia nĩ mekwenda magi marĩ onao mati favor mũreka gũthika andũ hei family gĩtĩo rekei family dictate nĩ ũkwaria mathiko-inĩ na nĩ ũtekwaria family niyo menyaga meta-inĩ ũtĩ na arata ĩkanetha chuma na nĩ ũru mũno ahunjia kũgeria kũhingĩrĩria program rĩngĩ mũndũ ũcio kwĩte rĩ hena arata ake family ĩcagũrĩte arĩa mathiĩte nake gathabarĩ andũ acio marabatara gwĩka atĩa tau ndĩronire by the way na ndarutĩire ngũbia andũ acio a family band andũ acio marĩ patient mũno korwo nĩ niĩ tũtingĩrarĩ kwega tondũ niĩ mbara yakwa ĩrwagĩrwo hau nĩwanyita na ndĩmwĩra ndiĩ ũndũ ndĩtigĩraga andũ acio nĩ maronire patient nene mũno marathomerwo hau makamba magatunywo microphone makerwanga nĩ mũkũina akamũtikana mũhunjia ũcio arendaga ambe aheo kĩndũ nĩ ta arendaga andũ acio family bank mamũhonge kana atĩ arendaga ndanatiritie andũ acio wega na nginya na audience by the way njokerie audience ya kũrĩa kia Ngai ngatho audience acio rĩ mena rohota wa Gen Z mara neke mũndũ ũcio arute tribute wacha waibe audience ri gare kiado cio mai kameko ina mwaka mũhunjia ũcio aigire ndarĩ umwo gĩtĩo ũrĩa ane kameko ina mwaka karigona no rwĩmbo rũmwe arabu we mathiko-inĩ no mũhunjia winukaga na mbia andũ angĩ makorwo mokĩte kũrehe maya Ngai mũndũ aimire ng'ongo na ng'ongo oke athike mũrata wake athike mũndũ wa family aimĩte kũndũ kũraihu mũno na nĩ mũramuma ndagĩka igĩrĩ arie kana ndagĩka ĩmwe arie tribute yake na inyuĩ nawe mũhunjia no ũrĩnuka na mbia mũciĩ gũtirĩ mũndũ ũkĩinuka na mbia mathiko-inĩ no mũhunjia ikiunuka na mbia so ona rĩu nĩ matũhe gĩtĩo nĩ tũmahete gĩtĩo nĩkĩo tũhothaga mathiko-inĩ tũkahotha kũrĩa kũngĩ tũkamahe icunjĩ na tũtikona mbara na kĩrĩa hunjia marĩaga nĩ mwena wao ũguo tũtĩaga hunjia ona rĩu no nginya matũtĩie nĩ mahe family iria mathiĩ gũthikĩra ciana kana andũ gĩtĩo ti favor marameka gũtirĩ mathiko matakona budget ya baza ya mũhunjia na magacoka makarogota mũhothi o mathiko-inĩ mbeca ici kagũtigĩrwo family magathina magathonga na tũmahũraga tũtwa macambia mekĩraga mbia icio mondo magakũra nacio tũtwa macambia so uguo tũmaheaga gĩtĩo magĩka maũndũ mao na ithuĩ matũhe gĩtĩo wakae kwa hema mahurũke hau mahore nĩ arihe family rĩrĩkia speech ciao maigue nĩ matuĩka exhausted meterere igongona rĩao na we mũhunjia kwanyu gwakuo nĩ ũka dictate nĩ ũkwaria nĩ ũtekwaria nwanyita we mũhunjia kwanyu gwakuo ũgekĩra gĩthi kana akua we kana we wakua bado no dictate ona wakua no utige wandĩka nĩ ũkwaria nĩ ũtekwaria no mathiko mene tiga kũ dictate nĩ ũkwaria nĩ ũtekwaria family nĩyo ĩna right o yothe no maũndũ macio andũ maigue biũ mũmĩkiu ũhoro ũcio no amakinyĩra na niĩ njaragĩria hunjia ũguo tondũ niĩ ndikorwo na mbara nao nĩ ũrĩ watuĩka mũhunjia na ngatuĩka mũhunjia twarĩkia siasa rĩ twarĩkia siasa retirement yakwa ngacoka kanitha-inĩ ngatuĩka mũtungatĩri wanyita twarĩkia siasa ndarita siasa-inĩ ngatuĩka mũtungatĩri na nĩ ngeraga andũ ũhoro wa ma tondũ nĩ ũhoro wa ma twaragia gathomaga kũu na nĩ ahunjia rĩu nĩ ndaugire ndĩrĩmeraga ma tondũ niĩ rĩu nĩ gĩkoraga maita maingĩ ngathikwo nĩ twana twakwa na nĩ ndĩrĩciarĩte wakĩndwo mũthuri wa kanitha ngagĩkorwo ndĩ deacon kũu na mĩona niru ngakorwo ndarĩkia gwĩtua Ngai twarĩkia kwĩyana kanitha-inĩ wa Bishop Kijana Msaki ngakorwo ndĩ pastor mũnini mũiguĩte Ngai nĩwe nda reject so thank you very much mheshimiwa na nĩ yagĩkorwo ĩkĩrĩ show njega mũno na twarĩria atongoria aitũ tũmere atĩrĩ andũ matige mbara andũ nĩ matige mbara twarĩria atongoria aitũ andũ nĩ matige mbara okorwo we wa UDA gũtirĩ mũndũ ũrakũria he mũthenya mũrĩ muona andũ a one time mabangĩire andũ a UDA kũmahũra mbara matakĩrĩ na mahinya macio ona tuge ona nĩ sawa no nĩ gũtirĩ andũ makoragwo na gũtirĩ andũ makoragwo atĩ no tu mangĩruta waganu maraika gũtirĩ andũ tũtingiuga atĩrĩ atĩ thaa ici atĩ andũ a tutambu kana andũ a UDA nĩo mena monopoly ya gũbanga ũkora tingiuga ũguo ona tũngĩikarwo handũ kamũcemanio ũguo rĩ mathaa 3 mathaa 4 rĩ
Tungiuma hau na endia ta milioni 1 cia waganu. Nĩ makana maheni. No mwĩre Nĩ makana maheni. Gachagua arakĩrĩte atumia. Nĩguo ndaigatirĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ ũkona monopoly ya gũbanga waganu. Tũrĩ andũ a UDA na andũ a two term. Ona ithuĩ tũngĩikara thĩ ona tũtarĩ mbia kana twĩna cio rĩ. To discuss o ideas cia waganu rĩ. Tungiuma hau na endia milioni 1 cia kũmũgera ngero. Nĩ makana maheni. Itiguo. Itona no tũgĩcangana na ithuĩ tũkĩgũre nduthoki. So tutingiaga undu tungika na ithuĩ wa kũrĩhithia waganu ũcio mũreka. No rĩu tweka ũguo tworaga ciana citũ nĩkĩ? Tworagithia atumia aitũ nĩkĩ? Twagera gacĩra kau rĩ ũrahũrithia nyina ng'ania hau. Tani nĩ gĩconoko mũno kwenjage. Ũmenye gĩcagi ũkoragwo ũĩ andũ. Tau mwanake ũgwĩtwo Eric wa Mũmbi kwa mũhano rĩ. Na ndigwe kuti gwake gwake itimathĩra. Acio marĩ ũthayai. Ndiĩ mũmbunge ũthaya ndiĩ etagwo atĩa. Ũngĩnaita mwena ũkondaragia nginya mbunge. Nĩ thata ya rũrĩrĩ. Kona kĩrarĩ mwe wa gũbanga bara. Ũngĩwete kũmenya yo no nginya ko thata ya rũrĩrĩ ũngĩnya nginya itakũmenya. Gĩcagi ũkoragwo ũĩ andũ. Wathi kũhũrithia kanitha harĩa na arĩa marathoma kũu maya Ngai nĩ nyina ng'ania ũĩ na maitho. Nĩ twana twa nyina ng'ania twĩ kũu. Tũrarũĩra ki. Andũ a UDA mũtihoya kura, kũrĩ tihoya mũrahoya kĩa hinya. Mũhoya kĩa hinya mũtikona. Andũ nĩ kwarĩrio maragĩrio, andũ nĩ kũrutĩrwo wĩra. So andũ a UDA nĩ metĩkire kũgĩa na mũtugo na mũtaratara. Nĩ matige kũhũra andũ aitũ. Tũheane itĩo. Ithuĩ twĩke kura ciao citũ cia one term mategũtũria kĩũria. No meke ciao cia wa two term tutekũmoria kĩũria. O andũ nĩ wĩyathi wao. Gũtirĩ mũndũ unĩte watho gũkorwo mwena ũrĩa arĩ njugire haha. Wanyita mũndũ wĩ two term ndaunĩte watho gũkorwo two term. Mũndũ one term hatirĩ watho unĩte gũkorwo one term. So kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka ta Kenya nĩ tũheane gĩtĩo. And most ta Gĩkũyũ gitũ. Tũraganĩra kĩ? Tarĩu Kiambu ta ĩno rĩ. Niĩ gavana wakwa akoragwo Wainaina Wanjangu. Nĩwe ndacagũrĩte 2022 na nĩwe ingĩcagũra Wainaina Wanjangu. Nĩ mũrata wakwa. Na nĩ maracindana na mũndũ ũgwĩtwo Wambui Alice Wang'ang'a. Ĩtiguo. Thaa ici no njoe kahiũ thi thece mũndũ wa Alice Wambui Wang'ang'a atĩ nĩguo matikoe gĩtĩ. Atĩ ithuĩ tuoe gĩtĩ. Thece kahiũ mũndũ njũĩ. Kana hũrithie mũndũ njũĩ harĩa. Kaĩ Wambui karĩ Mũjaruo. Wambui nĩ Mũjaruo kana nĩ Mũnandĩ kana nĩ Mũmathai. Ona angĩkiuga ona kũngĩtuĩka nĩ gwathũka nĩwe woya gĩtĩ rĩ. Thĩ nĩ gũthira. Ĩtiguo. So Gĩkũyũ na Gĩkũyũ hatirĩ hathara tũngĩthiĩ. Hatirĩ hathara tũgũthiĩ twatiga mbara. Hatirĩ hathara tũgũthiĩ DPP twatiga kũhũra andũ aitũ Gĩkũyũ na Gĩkũyũ. Tũronania kĩ Kamau na Njoroge. Wanjikũ na Muthoni nĩkĩ tũronania. Tika wanyita. Ĩno ti mbara ko twarwa na kabira nĩ ũndũ ũngĩ. No rĩu nĩ Wanjikũ na Njeri. Nĩ Kamau na Njoroge. Gĩtĩ kĩngĩhĩtio nĩ Njoroge rĩ Gĩkũyũ nĩ Kamau. No witũ. No wi? O brother. Ta rĩu mũthĩ ũyũ rĩ Gachagua nĩ aingatirwo gĩtĩ-inĩ. Kĩaheirwo ũ? Kĩndĩkĩ. Kĩaheirwo Kindiki tiguo. Tiga nĩo makoretwo na mbara rĩ. Twarie maĩre ĩma. Mũrĩ mwaigua handũ ithuĩ tũrahũra Kindiki. Kũmwĩta Soprano. Asa kũmwĩta Soprano ta rĩu rĩ kũmwĩta Soprano rĩ. Ta rĩu baba wa mũndũ. Asa horera ũngĩjita ndĩ mũirũ rĩ. Na wĩ mũirũ. Na ndĩ mũirũ aya kana ũnjĩta Madevu. Ĩtiguo njĩta Madevu. Madevu na wĩ na ndĩ na nderu. Nĩ wanyu mahandũ. Ũragĩta atĩa deputy president Soprano. So kũmwĩta Soprano rĩ nĩ ũrĩa ekaga atĩa? Nĩ ũrĩa mũndũ akiaragia. No twarie mabiũ. Mũrĩ mwana twĩhĩtĩire mwanake ũcio. Ndĩmwĩta mwanake tondũ no mũthuri wa mĩaka 50 no mwanake. Mũrĩ mwana tũmũhĩtĩire. Tũtikona mbara nake tondũ Kindiki rĩ ithuĩ tũtirĩ na mbara nake na ndatũhĩtĩirie. Mũndũ ũrĩa ũtũhĩtĩirie rĩ nĩ ũgwĩtwo William akahũthĩra Kindiki kwĩhithana. Nĩkĩo tũraga Kindiki atĩrĩrĩ ehera Soprano hanini twambe tũrũe na mũndũ ũrĩa tondũ nĩ ũreka atĩ nĩ ũratũnina. No tũtikona thĩna na Kindiki tondũ no mũndũ waku. No mũndũ wa nyũmba ĩno itũ. Ona ko Gachagua nĩ agĩtunyirwo rĩ kĩoigwo no mũndũ wa gũkũ. Nĩkĩo ithuĩ tũtogaga tũgĩfocus mũno kũra kĩ. So nĩkĩo ndaiga atĩ nĩ tũtige kũrũa Njoroge na Njoroge. Muthoni na Muthoni. Twina mbara nyingĩ mũno cikũrĩa mbei twetereire iria tũkarwo na andũ arĩa matũthũire. Tũrauna na magũrũ haha nĩguo Wambui ndakoe gĩtĩ. Tũkuna na magũrũ haha nĩguo Njoroge ndakoe gĩtĩ. It is not making sense. We nĩ wĩtĩkĩtie atĩ mũndũ agetha kĩrĩa mũndũ akagetha kĩrĩa ahandire. That is a biblical principle. Gachagua roka thina acara gũthiĩ kũhũra Raila. Nĩ karumera mwe. Asa. Nĩ tũrĩaragia ma. Nĩ mwahenania. Nguma yake nginya rĩrĩa arĩ ndigĩ. Nĩ mwahenania tondũ wa rĩrĩ. Ndĩmwĩria atĩrĩrĩ. Thigari ikontrolwo nĩ mũndũ wĩtagwo the head of state. Who is the second in command? Wanyita. Thiga second in command. Ũrwaigua deputy commander the president etagwo atĩa? Deputy commander. No president etagwo ũraigua deputy commander in chief. Gũtikoragwo.
gutikoragwo No deputy president no thikĩrĩria president wika hinya na wathani wa gukontrol thigari cia bũrũri na gukontrol jeshi matigayanaga na mũndũ acokete akekĩrĩrwo andũ metagwo IG na mũnene wa jeshi arĩa akomandaga thigari through president akomandaga thigari ciake through mũndũ wĩtwo IG akomandi jeshi ciake through mũnene wa jeshi gũtirĩ handũ president akomandaga mbirarũ kana agitĩria bũrũri through deputy president ndwenda kuga atia ngira kuga atirĩrĩ maandamano marĩa mekagwo Nairobi ĩno rĩ gwatuĩka atĩ nĩ Rigathĩ ũrahũra Raila rĩ Gachagua arokaga ofici thaa 11 gwĩka atia ũcio akĩrĩ wĩra wake ende tia maandamano ũcio nĩ wĩra wake wa gũthiĩ kũhũra ũcio ti wĩra wake wa kũhũra Raila hĩndĩ tu ya maandamano thigari ciako thigari arokaga Gachagua anyamaririe Maina Njenga wenda kũnjĩra ti kũgetha aragetha maũndũ marĩa mothe aramũrĩhithia na nginya rĩrĩa rĩndio twaraigua ngumo cia Gachagua rĩu rĩ ũrĩa kũrĩ na nĩtũhetwo woni njũru mũno tangathani wa mũcemanio tũheire woni mũno agĩtwĩra mũtithikĩrĩrie rwĩna matũtibatiĩ gũthikĩrĩria thani wa mũcemanio agĩtũhe woni ya mũndũ na nĩo makĩoire na kũu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ mũtibatiĩ gũthikĩrĩria Gathoni tondũ Gathoni ndararia soba araria out of bitterness korwo araria soba tau hene kaũndũ kamwe njugaga no Gachagua thikĩrĩria he kaũndũ kamwe njugaga chuma na he ũndũ ndaugire niĩ ciaca-inĩ cigwĩka niĩ ndiaragia ndikaria rũciũ niĩ njaragia ũmũthĩ wanyita na nĩ mũĩ ũguo ingĩona he handũ hatarathiĩ wega rĩ ta rĩu rĩrĩa twaumire mbere rĩ nĩndokire ngĩaria na ngĩra andũ aitũ ũrĩa gwathiĩ mbere ndiakirire na ũhoro ũcio atĩ ngawaria rĩrĩa ngahĩtĩrio niĩ nyendaga tukaria hau nĩguo mũtikananjũrie atĩrĩrĩ waregaga kuga atĩrĩ nĩkĩ mũndũ ma Gathoni araria rĩ andũ aingĩ maramũria atĩrĩrĩ me mama kana me mama heni rĩ waregaga kuga gatene nĩkĩ hĩndĩ ĩyo mahanĩkaga so thaici araria out of bitterness hĩndĩ ĩyo tarĩ mũrakaru rĩ hĩndĩ ĩyo tarĩ mũhĩtĩrie rĩ tondũ mehia no mehia wanyita nĩguo nĩgĩte mehia no mehia ona mangĩkorwo nĩ mũrata waku nĩ mehia ũbatiĩ kũmanĩra hĩndĩ ĩyo mekwo atĩa hĩndĩ ĩyo mekwo no gwetera nginya rĩrĩa ũkarakara biũ hĩtĩrio nĩguo ũgakũmaria rĩ no ũgagwĩtĩkia ndũraria out of marakara na nĩkĩo niĩ ndĩraugire ona thaa ici ũguo ndĩ DCP na ndĩ one term ndona kaũndũ gatarathiĩ wega niĩ njũkaga ngeka atĩa njũkaga ngaugĩra ha ta rĩu karũngathi twa DCP taniĩ tiguo no nĩ ndĩramũkũmi ndamwe we nĩwe seneta wake ĩra andũ a Kiambu wa Matangi nĩ kũigĩrĩrwo ĩ kana nĩma tondũ we nĩwe seneta no ũbatiĩ gũtwĩra mbeca cikĩiywo na mathabu magĩka atĩa magĩthũka no wĩna wĩigĩrĩki ndĩramwĩrire ũguo o ngũmenya tũrĩa mũrengo kĩ no ndĩramwĩra ũguo nĩ tondũ wa rĩrĩ ndikanoke kwaria mĩaka ĩrĩ na kuu mbere ĩ mũkanjũragia atĩrĩrĩ waregete kuga hĩndĩ ĩyo nĩkĩ nĩwanyita so niĩ nĩkĩo ndĩraugire ngwĩka cia ciama ndona kaũndũ gatarathiĩ wega ndĩũkahanga mwĩka atĩa ngamwĩra tondũ niĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa ma no aya maroka kwaria 2 years later 1 year later out of bitterness tũngĩmetĩkia atĩa Chuma tũngĩhĩtania nawe rĩ ndikĩonyeta ngĩkũigĩrĩra wanyita no thaa icio tũhĩtanĩtie rĩ nĩngũhota gũcira cira waku na kĩhoto njuge na haha Chuma nĩ arahĩtia na haha nĩ areka wega tondũ tũtihitanĩtie ũrĩa njũka haha ngauga na haha tũtirathiĩ wega ng'ania na ng'ania nĩ marahĩtirie wanyita ndiraria out of bitterness tondũ andũ acio tũrĩ o hamwe no ndagweta mahĩtia macio ĩ ndigakire namo maũndũ macio mathũka makĩria rĩrĩa ngoka kwaria rĩ mũnjũragie kaba ingĩarĩtie tene wanyita so ingĩgo correct thaa ici wĩ mũrata wakwa rĩ ndingĩkorwo ngĩkũhũra no ndeta rĩrĩa tũkahĩtania nawe Chuma tondũ ũrĩ o mũndũ rĩ nĩ ngaria mamwe nginya njarie maũndũ ma maheni tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ tũmenani na ndienda gũkuona nĩ ngagemia cumbĩ njĩkĩre cumbĩ so ndeto iria ngaria ciaku ndĩ mũrakaru Chuma tũhĩtanĩtie nawe rĩ ngaria 40% ũma 60% ĩgakorwo ĩ maheni ũguo tũkageria gwetha ma na maheni tũrĩ mũno gũthathaũra tũkaiga nĩ ũru wĩna kĩ tũkaiga nĩ ũru wĩnaguo na mũndũ ũcio nĩkĩo ndĩraiga atĩ andũ tũtige gwĩka ciaca cia ũhinga na andũ metĩkĩrio makorwo mena wĩyathi na andũ na ateti no marahenania koguo na Gachagua nĩatũhenagia maũndũ maingĩ mũno ma Ruto andũ nĩ maikare makĩranaga ũhoro wa ma andũ nĩ maikare makĩranaga kĩ angĩaugire hĩndĩ ĩyo nake wega wa Ruto make no makorwo meandĩkĩte na Gachagua angĩaigaga hĩndĩ ĩyo nĩguo ndĩga atĩrĩrĩ wega wa Ruto rĩ make makorwo meandĩkĩte rũthingo-inĩ o ta ma Gachagua twaiga Ruto nĩ oragire ciana rĩ mbĩrĩra ciho wanyita twaiga Ruto nĩ atemangire andũ na akĩmekĩra makũnia akĩmaikia Kware rĩ Kware ĩho na ũrĩa wanyitirwo akĩigĩrĩrwo gwĩtuĩka atĩ nĩwe rĩ aikarire coro thikũ 4 akĩũra no mũthĩ ndarĩoneka wanyita so maũndũ marĩa twaragia ma William rĩ me metha-inĩ o itumumu itaigua
cio njata makarina othe nĩ mareka atia nĩ marona no nyita nĩ marona hati ũndũ wa maheni twaragia wa William Ruto ĩyo nĩyo rĩu difference ya ugo kwenda gũkiuga tũrĩkĩrie hau na mũthenya ũrĩa ngaria kaũndũ gatarĩ kama kĩgiĩ William Ruto rĩ to mũkanjĩra ndauga ngũthe ta kĩa metha ta ũrĩa mũtongoria wanyu agũthagĩra president mwĩkagĩria thimũ no warĩ ho Gathoni rĩ angĩkorwo Gathoni akĩrũgamagĩra kĩhoto rĩ arekaga president wa bũrũri agũthĩrwo metha na ndoke gũtwĩra akĩaria andũ hĩndĩ akĩrĩ nĩkĩrũ rĩu atĩrĩ ruma arĩkĩo nĩitahithagĩra arata akwa no ndihithagĩra andũ hau he andũ mang'ambire makĩgamba ng'eng'eng'e ndũngĩaria ndeto cia mbere no niĩ ndihithagĩra waganu nwanyita niĩ nyendaga kwaria ma mũtikananjũrie waregete kwaria nĩkĩ hĩndĩ ĩyo metha yagũthagwo rĩ Gathoni mwega rĩ Gathoni mwega wa mũcomba Gathoni mwega mheshimiwa wa Gĩthũngũri rĩ rĩu ndĩmũ address na gĩtĩo mheshimiwa wa Gĩthũngũri rĩ angĩokire atwĩre andũ aitũ na mwana witũ mwaheire William Ruto kũrĩa atuĩke deputy wake rĩ nĩ aragĩra mũnene wa bũrũri gĩtĩo ndĩrarĩ ho hwa nĩ tũngĩaiguire okorwo kwanja he tũngĩathikĩrĩirie okorwo he tũngĩathikĩrĩirie kabange atwĩrire twagage kũigua good tondũ Uhuru atwĩrire tũkĩaga kũigua mũthĩ nĩ twĩkaga atĩa mũthĩ nĩ tugaga nĩ atwĩrire nĩ matũkaiga nĩ mahĩtia nĩ maitũ kaba Gathoni angĩatwĩrire na nĩkĩo tarĩu ndĩraririe maũndũ maingĩ mũno haha andũ angĩ makĩambia kũndauti thaa ici maiga hĩ na nĩwonete ĩraga andũ ũhoro wa ma hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire nĩguo ũndũ ũcio ũngĩkahanĩka rĩ makaiga na Ng'ania nĩakĩte atĩa Ng'ania nĩaugĩte so rĩu niĩ nĩkĩo itahithagĩra waganu ngoka kwaria ũrĩa kũrĩ nĩguo mũtikananjũrie waregete kuga nĩkĩ yes na cio ĩno nĩ ya kwaria ma cio ĩno nĩ ya kwaria ma hau mheshimiwa maũndũ maya tugaga nĩ maingĩ mũno tondũ nginya tũtinagĩkinyia nuthu ya marĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩaria na nĩkĩo tũgagĩkorwo nacio ingĩ na tũraugire cio ĩno hatirĩ handũ ĩrathiĩ arĩa meciragia atĩ tũkanji cio ndingĩthire mheshimiwa rĩu twĩna mwaka na mĩeri ĩigana ũna na no tũthiĩte na mbere na tu no tũgũka na kaũndũ kangĩ koguo kĩrĩa tuoka nakĩo mũgakĩamũkĩra na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa we wochaga video no hena andũ by the way mawochaga kuma second ya mbere ina second ya mũico tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno nĩ ndĩthaũ DPP kuma kwa Kikuyu Star TV Juma ndũrĩkĩrĩrie show yes ngũnengere mheshimiwa Kijana Msafi agĩkĩra korwo ngĩnengara namba yake ya thimũ na agĩcokere social media platforms yake kũrĩa ũngĩgĩkorwo ũkĩmuona angĩkorwo ndũramuonera haha thĩinĩ wa channel ĩno no ũmwethe na njĩra icio namba yakwa ya thimũ nĩ 0706 227 959 0706 227 959 no hũrĩre thimũ no nyandĩkĩre message WhatsApp nĩ nguona YouTube njĩtagwo Honorable Kijana Msafi TikTok getwo Honorable Kijana Msafi Facebook getwo Honorable Isaac Mungai Kijana Msafi koguo othe nĩ platforms ciakwa nĩ ũkũhota kũnyita tũthiĩ na mbere na kwaranĩria mũno niĩ mwĩtwa wakwa ndetagĩra kĩhoto kĩa Akenya ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai ahete kwa ihinda rĩrĩ ndetagĩra kĩhoto kĩa Akenya na ũngĩkona twakuruhana hau gatagatĩ ũmenye he handũ we nĩ ũrũgamĩte harĩa hatagĩrĩire ũkora twakuruhana era mbere ya icembe na tũgũkorwo tũgĩkinyia hau ũguo na ngĩmũcokeria ngatho mũno inyuothe mwerora nginya haha ũguo nĩnjũĩ hena andũ meroragĩra yothe andũ ta Njeri Kĩrema angĩ metagwo Nancy Maina Mũmbi wa Cira andũ acio othe nginya David Kahũra inyuothe mweroragĩra nginya hau ũguo ngĩmwĩra nĩ thengiũ mũno na angĩkorwo we werorera rita rĩa mbere na ndũra subscribe okorwo werorera gũkũ gwa Chuma Moto TV okorwo wĩ gũkũ gwa Kĩhoreri update okorwo wĩ gũkũ gwa Koi Media gũrĩa kwa Mary Mwathi kana gwa Castro Media kana gwa Kiambu News kana Njane TV kana gwa Kish Media kana kwa Kenyan Daily Report ya mũndũ kĩrĩa ta Janja la mjini kana wĩ kũrĩa gwa Gĩikaro na Wambui kana wĩ kwa Mombis TV kana wĩ kũrĩa kwa Hon Kijana Msafi kana kwa DPP Kikuyu Star kana wĩ kwa Nyarari ya Mũrang'a kana harĩa hothe wakorwo ũkĩrorera ngakwĩra nĩ thengiũ mũno nginya mũthenya ũngĩ nĩ tũkorwo tũgĩkĩonana. Thank you so much.